Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa famĩlĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera na twatũĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Arogocwo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai witũ aroneneha. Nĩ mwatinda o wega mwĩna thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ mũrĩithi mwega. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na Jesu nĩ andeithĩtie wega na akamenyerera. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, na tũgakorwo tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe. Ngai atũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũmũgocithie mũno, na tũmũtĩithie mũno, na tũmwambararithie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake, na nĩ tondũ wa ũtugi wake, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na nĩ ũhoro ũkenetie andũ aingĩ mũno arĩa makomentĩte inbox-inĩ yakwa, na andũ nĩ maraiyũkirie ũndũ ũcio na njĩra nene mũno, na ndĩrakĩra Ngai nĩ thengiũ, no hatikĩagaga ũmwe kana erĩ megũgĩ challenge ũndũ ũcio, na nĩ mwega, tondũ ndũkanende kũhĩtũkĩrio tiki ciothe, na ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio na ũrutani-inĩ ũcio. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ mwethia-inĩ, tũgakorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, na nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya, nĩ ũtũhete wathani, ona nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa manyĩrĩte nĩ manyitanĩire na niĩ mahoya-inĩ maya, na angĩ makanjĩra nĩ marahoya mũno nĩ tondũ wa security, nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũhũthia wĩra ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe ũkũũruta. Niĩ ririkana Ngai ndĩrĩ o mũndũ ũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ũtaigĩrĩire maitho-inĩ ma ũthamaki wa igũrũ, mũndũ mwĩhia na ndingiuga ndiĩhĩtie. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, we nĩwe wohanagĩra, we nĩwe wamũranaga, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩhokete. Mehia ma Daudi matũmire erirĩrie kũgũa moko-inĩ maku, akiuga ndekwĩrirĩria kũgũa moko-inĩ ma andũ a thĩ. Andũ a thĩ nĩ magũtamburangaga, nĩ magũtamburangaga na mageka maũndũ marĩa mekuona mamagĩrĩire. No moko-inĩ maku maihũrĩtwo nĩ ũtugi wa gũcokanĩrĩria, moko maku maihũrĩtwo nĩ ũtugi wa kũmenyerera, moko maku maihũrĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte. Na tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, na ndagũtũgĩria mũno mwene ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ ngĩwaria nĩ waritũhagĩra ngoro yakwa, ngarigwo ngũtarĩria kanitha waku atĩa ũhoro wa tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa magongona marĩa wathanĩte Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩrĩa woimire kanua-inĩ gakwa nĩ wahũthĩirie ngoro thĩinĩ, ona ũkĩhũthia thauti yakwa na mũgambo wakwa. Nĩ ndaiguaga ruo ngĩciria andũ aku no magwe kĩgeranio, no nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga kĩgeranio gĩkwo na kĩhĩtũkwo. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ndonaga tarĩ thĩna ndĩraigĩrĩra andũ aku, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ makuĩte ũndũ ũyũ na makaũiyũkia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra, Tondũ wanjĩrire we nĩwe ũĩ arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Iruga nĩ rĩharagĩrĩrio nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũyũ. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na ngetĩkia wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũmenyete ruo rũrĩa tũgereire thĩinĩ waruo, nĩ ũmenyete kĩgeranio kĩrĩa gĩothe tũkoretwo twĩ thĩinĩ wakĩo, na nĩ ũtũmĩte tũhĩtũke. Rũgendo rũrũ rwa gũthoma kũguũrĩrio rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ, no nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai. Baba witũ nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera. Mũrĩithi mwega nĩ ũkoretwo ũtũrĩithĩtie kũrĩa gũtwagĩrĩire. Nĩ nyonete ũhotani waku Ngai. Ona rĩu Kohelethu oigire kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩanjĩrĩria, reke andũ aya maigue na manyite. Tondũ rĩu tũrĩ ũthamaki-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũrerũĩrĩra guo mwenyewe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theo. Kĩgongona gĩa Theophilus TV no kĩgerete ruo-inĩ, no gĩthingithĩtio, no gĩatũranĩtio, no gĩatũrangĩtwo, no ũkoretwo wĩ Ngai. Ũkoretwo wĩ hinya mwega, ũgakorwo ũrĩ ũhoti mũingĩ, ũgakorwo ũrĩ hinya mwerũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ kĩgongona kĩa matu-inĩ no thigithanĩtio, no nĩ wonekanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ ũndũ ũyũ nĩwe wambĩrĩirie. Korwo ũndũ ũyũ ũrarĩka na gĩkeno, gũtarĩ mogwati-inĩ tuonete, gũtarĩ mogwati-inĩ tũgerete, gũtarĩ ruo-inĩ tũgerete, nĩ tũngĩreciria nĩ maũndũ maitũ. No rĩu nĩ menyete nĩ wĩra waku Ngai, nĩ tondũ nĩ watwarĩirie na ibuku rĩa Luka, atĩ njatũkano no ĩkuoneka, mũthuri nĩ agakorwo na anake atano, atano maka, atatũ makararie erĩ na erĩ makararie atatũ. Ũguo noguo tugĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ wĩ Ngai ndũtũhithĩte ndundu, tondũ wĩ Ngai nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, tondũ wĩ Ngai hinya witũ, hinya waku nĩ wonekanĩte. Tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, twakũhoya kĩrĩkĩrĩro kĩega, tũgĩtiriha ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ndahoya tha ciaku, ndahoya ũtugi waku. Ĩkĩra andũ aya mũrigo na mũrigo mũritũ, na meciria maritũ, igũrũ rĩa kũrĩkĩrĩria wega, na ndũkareke magwe kĩgeranio kĩa finance, tondũ gĩkĩ nĩkĩo andũ aingĩ magũaga, tondũ nĩ mũtego ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Jehova Ngai ndũkareke magwe mũtego-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke magwe thĩna-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkareke mũthamaki wa athamaki kũgĩe ona ũmwe tũgũtiga na thutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrĩa rũngĩ ũharĩrĩirie, Jehova Ngai ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe na niĩ. Nĩ ndagire ihinda, Mwathani, ngĩambĩrĩria kũguũrĩrio igũrũ rĩa gũkwĩra ũrĩa ndĩrenda. No nĩ ngĩte na ũũgĩ o naniĩ na nĩ thomete na nĩ ngĩte na ũmenyo. Tũkĩambĩrĩria scripture ĩyo ĩngĩ, Jehova twakũhoya rũgendo rwega. Twakũhoya ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ. Twakũhoya ũtũgitĩre. Ĩtĩkĩra Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩngereire mwaki-inĩ, no ndũrekete njinwo nĩguo. Nĩngerete njũĩ-inĩ, no ndũrekete cinindanie. Nĩngerete rũthũũro-inĩ rũnene, Ngai kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩaku gwatũranio nĩ athuri na atumia mena ciana andũ maciarĩte, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndirĩ ũndũ ngwaria igũrũ rĩa mũndũ, no tondũ wĩtagwo Ngai, wĩonanie. Githĩ matiroiga nĩ ũthame tarĩ munĩko? Jehova, we wĩ Ngai na wĩonanie. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩ gona gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũnguĩte kĩndayaya na njĩra ya magegania mũno. Ngakenio nĩ ũhoti waku Ngai, na ngakenio nĩ hinya waku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũguo kiugo gĩaku kiugĩte nĩguo, na ũrĩa njarĩtie mũgambo waku nĩguo, na ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka. Nĩngũgũtĩithia na kwaria kiugo gĩaku, nĩngũgũtĩithia na kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩngũgũtĩithia na kũringĩrĩria andũ aya gũikara kiugo-inĩ gĩaku na gũgwĩtigĩra mũno na gũkwenda mũno, Jehova, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ũhete. Kũngĩkinyanĩra nĩ ndutĩte wĩra ũyũ na njĩra njega ĩgakũgocithia, ĩtĩkĩra nyingĩre scripture ĩyo ĩngĩ nĩgetha Ngai ũtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ inya mũraini wa gatandatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao, Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru. O hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Dicemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na gũkorwo tũrĩ hamwe thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai na tũmenyereire mathani ma Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũhotanĩra. Nĩ ngũririkanaga mahinda ma rũgendo rwa Musa na ciana cia Isiraeli, na ngona rũtiakoragwo rwĩ inywee. Nĩ rwakoragwo na moritũ, nĩ rwakoragwo na mathĩna, no nĩ tondũ nĩ Ngai wetanĩte, na nĩ Ngai wathuranĩte, ũguo mũthiĩre wa Musa warĩ mũhũthũ. Mũtongorerie wa kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli warĩ mũhũthũ. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩciririe, na wakenia ngoro yakwa mũno. Musa atongoragia rũrĩrĩ rũrĩa Ngai endete. Na ũngĩthurĩrwo nĩ Ngai rũrĩrĩ rũrĩa ũgũtongoria, rũrĩrĩ rũrathime, ũkoragwo onawe wĩ mũrathimĩku. Atongoragia rũrĩrĩ rwa Isiraeli na ciarĩ ciana cia Ngai, ciarĩ ciana cia mwĩhĩtwa wa Ngai. Rwarĩ rũrĩrĩ rwende na rũtĩe nĩ Mwathani, tondũ Ngai nĩ atĩĩte Jakubu mũno. Na ũngĩnengerwo ũrĩithie andũ a Ngai, andũ arĩa Ngai endete, na ũtongorie andũ a Ngai, menyerera mũno, menyerera mũno. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte na tũgakorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ nĩ atwendete ariũ na arĩ ithe witũ. Na we wĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai. Na ũngĩrora mũciĩ waku ũrĩa ũhana, ũguo ũhana mũciĩ ũcio waku ũguo ũhana, nĩ Ngai. Ũngĩrora maũndũ maku ũguo mahana, nĩ kwendwo nĩ Ngai. Ũngĩrora gwathĩkĩrwo wathĩkagĩrwo nĩ ciana ciaku, nĩ kwendwo nĩ Ngai. Tondũ kũndũ kũingĩ ona ti kũmenya kũrera ariũ na arĩ ithe witũ, no nĩ kwendwo tu nĩ Ngai. Ngona rũgendo rũrũ rwa Musa, ũmenye nginya nĩ akinyaga handũ, akahoya mũndũ ũgwĩtwo Horebu maitho, nĩgetha amuonere na amũhũthĩrie rũgendo rwa gũtuĩkanĩria werũ-inĩ. Na no ũndirikanie maandĩko macio twathomete ha. Bwana asifiwe sana. No mũthoniwe akamũima maitho. Akageria kũmũthaitha, akageria kũmũthaitha, atĩ ĩtĩkĩra tu gũtuĩka maitho maitũ. Tũngĩgathiĩ tũkinye na thayũ, Ngai witũ nĩ Ngai. Jehova atwĩke maũndũ mega. Onawe no no tũgagũtuga, nĩ tũgagwĩka maũndũ mega. No akĩrega na akĩrega. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ andũ manarega na maitho mao tondũ kũrĩ maũndũ moĩ ithuĩ rĩngĩ tũtoĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ mũrũ wa ithe witũ ũcio narega kũhe Musa maitho make nĩgetha amuonere njĩra ĩrĩa hũthũ nĩgetha magakĩre Jehova Ngai hema na magatungatĩre Ngai wa igũrũ. Ona arega kũhe Musa maitho make, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Ndatigire gũtuĩka mũthoniwe na ndatigire gũtuĩka mũrata, no nĩ kwamenyekaga atĩrĩ na mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Nĩ twerwo nĩ evangelist nĩ ndari ikũmi kwambĩrĩria ĩmwe nginya 36. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩhoywo njĩra, akĩhoywo maitho, akĩaga kũheana. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ handũ ha andũ gũtũima maitho nĩ gũtũruta maratũruta maitho. Nĩ gũtũtũra maratũtũra magũrũ tũtikahote gũthiĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũtũmĩte rũgendo rũrũ rũhũthe. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũtũmĩte wĩra ũyũ ũrutĩke. Na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria na nĩ gĩgũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arĩtie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ ũhoro ũcio wenda kũwona wega nĩ ndari ikũmi kwambĩrĩria 29 na etagwo Hore Hobabu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No ũthaithe mũndũ waku atuĩke maitho maku ũhonokio-inĩ, no akũhũgũre akũrorie njĩra ingĩ. No ũthaithe mũndũ ũĩ atuĩke maitho maku, akuonere maũndũ, arege tondũ arenda gũkũnũha, akorwo nowe ũĩ njĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũteithio ũigana atĩa wanahoya ũkaga kũheo? Niĩ nĩ kũrĩ andũ ndanathaitha, andũ a hakuhĩ mũno, ngamera tigai gwĩka ũguo mũreka, tigai kũgera njĩra icio mũgerete, no matingĩigua tondũ hihi kwaya gũkorwo mena hinya, mena ũhoti na mena marĩtwa manene. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie. Ũhingũrie maitho wega ũrore ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hobabu ona arega gũtuĩka maitho ma Musa, Kiugo kĩa Ngai kiugaga, tondũ Ngai ũrĩa wetĩte Musa arĩ hamwe na Musa, mũndũ ũcio ndatiganĩirio nĩ Ngai. Ndarekereirio nĩ Ngai. Ndatiganĩirio nĩ Ngai. Na ithuĩ Ngai ũrĩa twendete, ona arĩa tũreciragia nĩo mangĩkorwo marĩ maitho maitũ, ma kũgarũrũka ma gũtheca cindano ritho, menya tio mena ithandũkũ rĩa gũgũtongoria. Tio mena ithandũkũ rĩa gũkuonereria njĩra. Tio ũtheri waku. Ũtheri waku wĩ harĩ Mwathani. Na nĩ ũĩ, ũtheri wa Ngai ũtongoragia nginya gĩtumumu. Tondũ Jesu nĩ oigire gĩtumumu gĩtingĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ, no ũtheri wa Ngai nĩ ũtongoragia nginya gĩtumumu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ twaneciria Mũtumia ũcio waku nĩ egũtuĩka maitho maku, no agatuĩka magerio. Nĩ waneciria mũthuri ũcio waku nĩ egũtuĩka maitho maku, agatuĩka thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaneciria hihi mũndũ ũrĩa tũciaranĩirwo kana mũndũ ũrĩa twĩtanĩtio kana arĩa makĩrĩ athoni akwa kana athoni aitũ nĩ megũtuĩka maitho, no magatuĩka magerio. Nĩ waneciria arata aku arĩa wendete mũno, andũ mwanarĩanĩra nao na mũkanyuanĩra nao, nĩ megũtuĩka maitho maku, no manatuĩka ruo na thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ waneciria mũndũ ũrĩa ũĩ mũno na mũndũ ũrĩa wendete mũno na mũndũ ũrĩa wonekaga ta ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, nĩ egũtuĩka ũteithio wa mataaro harĩ we, no agakoragwo nĩ kũruma araruma, nĩ kuoha aroha, nĩ kũharagania araharagania. Ndũkae kũmaka mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya, tondũ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũtongoreirie rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ Ngai ũtangĩtiganĩria kĩrĩa amũrĩte na kĩrĩa athurĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Musa ndaheirwo ũteithio nĩ andũ arĩa eciragia. Ndaheirwo ũteithio nĩ nyũmba ĩrĩa eciragia. Ndaheirwo ũteithio nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ehokete. Na nĩo marĩ na mbũri ciake nyingĩ. Bwana asifiwe sana. No ndakuire ngoro nĩ andũ ayo na kũgarũrũka na kwaga gũtuĩka maitho make. No Ngai agĩteithia tondũ nĩ Ngai wetĩte Musa, ithandũkũ rĩa ũira rĩkĩgwa magũrũ-inĩ ma Musa na rĩgĩtuĩka rĩa kũmũtongoria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ ndũkae kũmaka ona wathinĩkanio, ndũkae kũmaka ona worotwo. Makio nĩ kana Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na Ngai ũrĩa ũgũthurĩte nĩ ekũrekereria ithandũkũ rĩa ũira rĩtuĩke ũtheri waku rũgendo-inĩ. Ngai nĩ ekũndirikanagia tũtiahoire tũkĩambĩrĩria na nĩ ndarutwo maũndũ maingĩ mũno mũno na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩrutwo nĩ Ngai. Tũtiahoire tũkĩambĩrĩria rũgano rwa Jeremia. Tũtiahoire tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa kũguũrĩrio. Na nĩ ma, tũhoyaga o mahoya ma kawaida. Na Ngai ekũndeithagia na njĩra nditũ mũno. Atĩrĩrĩ, o na tiga nĩ guoko gwakwa kũrĩ igũrũ rĩanyu-rĩ, Ndamathi ĩno mũraria ũhoro wayo ĩngĩamũharaganirie tene. Tiga nĩ ũgitĩri wakwa ũmũiganĩte-rĩ, tiga nĩ kiugo gĩakwa mũrathoma-rĩ, mbaara ĩngĩrĩ nditũ makĩria ma ũguo. Ũguo-rĩ, o na ũrimũ witũ-rĩ, to tũtikoige tũrĩ ogĩ andũ a Ngai-rĩ, na ndũkaneyone wĩ mũndũ harĩ-rĩ, o na ũrimũ witũ-rĩ, na ũkĩgu witũ-rĩ, guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. O na ũhũthũ witũ-rĩ, o na wonje witũ-rĩ, na mawathe maitũ-rĩ, na mawaganu maitũ mothe-rĩ, guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. O na ũhũthũ witũ na kũnyararwo gwitũ, guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũtiahoire na nĩma biũ biũ njokirio nginya Jeremia ĩmwe. Kwanja nguonagio nginya ũrĩa ndaikaraga. Ngai anjokagĩria mbica yakwa ũrĩa hana. Na ngera Ngai nĩ thengio mũno. Nginya ũrĩa ndaikaraga, kwanja twambĩrĩria gũthoma Jeremia, ndonaga nĩ niĩ pro pro pro. Haleluya. Tiga nĩ guoko gwakwa kwarĩ igũrũ rĩanyu, ũcio nĩ ũrutani wakwa, na nĩ ũmwe wa marĩa marũagwo namo nĩ Caitani, nĩ ũrĩa mũũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ maya tũrathoma nĩmo matũmaga andũ mate mĩoyo, okorwo ndũrĩ wamenya. Na ndaririkanio tũgĩthoma ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja ma Asia, nĩ ndagereire maũndũ-inĩ ma kũrio ciũria nditũ. Ona korwo harĩ mũndũ, korwo nĩ kanitha ndanengeretwo nĩ mũndũ, ũrĩa mũndũ akĩheagwo kaba kana ũgakĩheo marũa, nĩ mangĩetanĩtio na mang'ũrĩ. Haleluya. Nĩ mangĩetanĩtio. Ingĩambĩrĩirie upya. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndaikaririo thĩ nĩ athuri mokĩte gũcera mena mũhunjia wao. Makĩnjĩra ndũgũgĩtũnina, ũrenda gũtũnina tũthiĩ kũ? Wakĩruta na wĩ serious rĩ, ũrenda kũnina kanitha iria ingĩ, andũ nĩ megũkĩiganĩra gũkũ? Hĩ! Ngĩmera nĩ ndakena nĩ ndaigua nĩ mũthikagĩrĩria, na nĩ ndakena nĩ ndaigua nĩ mũnũmagĩrĩra. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩangenia mũno. No waigua ta ũkũrarakwo rĩ, thengai mbere ya icembe. Ndigũtiga na ndigũtigithĩria. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkora nĩ rũgano rũritũ mũno, rwanyitanĩte nginya na andũ amwe manjĩgiĩ, na ndũngĩciria. Ndũngĩciria ona angĩ nĩ arata a hakuhĩ. Rĩmwe nĩ ndĩmũhe rũgano. Ndũngĩciria ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩaturire andũ. Na ta reke ngwĩre, andũ arĩa mathikagĩrĩria a thabatũ-rĩ, andũ arĩa mathikagĩrĩria a Seventh Day-rĩ, ndĩmete ũguo nĩgetha manyite-rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woire ihiga kũngũtha. No reke ngwĩre, nĩ ndĩ pastor erĩ atatũ ũguo ndaragia nao, makanjĩra hau ũkinyĩire, mũrũ wa ithe witũ tũrakũhoera ũtukũ na mũthenya. Ona ithuĩ tũrutanaga ũhoro wa revelation, tũtirutanĩte ũrĩa ũrutanĩte. Bwana asifiwe sana. Na revelation kĩrĩa kĩratũma ĩkũhũthĩre, kiugo kĩrĩa nderirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe tu. Kwanja reke ngwĩre, ũrĩa wanjĩrire ũguo rĩrĩa twamitire nake, ndabocirwo kwamba kũmũhe kĩratũ, ndabocirwo kwamba kũmwethera kamũbuto na gacati, na ndaratĩrwo maũthĩ nĩ andũ arĩa arutaga. Akĩnjĩra reke ngwĩre kĩrĩa kĩngĩtũma ũtorie kũguũrĩrio, tondũ wĩ Ngai-inĩ na wena revelation ya hau na hau ĩ igũrũ mũno, na wĩna ũgĩ wa Ngai. Ũguo ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twanahũta, twananoga, Ndanathinĩkanio, na ndiendaga kuga twa, nĩ niĩ, niĩ nĩ niĩ njũĩ ruo rũrĩa ngereire, nĩ niĩ njũĩ thĩna ũrĩa ngereire. Ndanokĩrĩrwo, no rĩrĩ, rũgendo rwa Revelation nĩ twarĩkia. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, scripture ĩrĩa ĩngĩ tũraingĩra rĩ, nĩ nditanditũ. Wũi, tondũ nĩ yakwa, nĩ yaku, nĩ ya kanitha, nĩ ya maũndũ matukanĩte maũndũ maingĩ mũno. Na ĩna ũgĩ wa igũrũ mũno na ũmenyo mũkĩru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No Ngai agakĩndeithia, na nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Ngai anjarĩria na mũgambo mũnene mũno anjĩra ũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter ũkahoya. O ũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter ũkahoya. Tondũ ndĩracokire kũ realize o scripture o chapter ĩna mbara ciayo. Ũguo nĩ tũrũĩte mbara matĩna 22 kuma kũguũrĩrio. Nĩ tũrũĩte mbara matĩna 22. Na o raini o raini ĩna mbara ciayo. Ũguũrio ũguũrio wĩna mbara ciayo. Bwana asifiwe sana. No ngera Ngai ũyũ wa igũrũ nĩ thengiũ tondũ mwĩto wa Ngai ndũhana wa mũndũ. Na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, korwo ndarĩ kĩgongona-inĩ kĩngĩ nĩ ingĩaingatĩtwo, na ũmenye kũrĩa nĩndakwĩrĩte ndarutĩtwo nguo nganoga, ona no mũnyaka matakinyagĩrĩrwo nĩ kũnduta cati. Nĩ ndagĩtigagwo na cati ici, na nĩkĩo wonaga rĩngĩ niĩ nĩndĩtigagĩra matonyo, tondũ wahota nĩ ndamakĩtio mũno nginya ngambĩrĩria kũmetigĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, mũndũ ũrĩa mũgĩ mũno ũgwĩtwo Sulaiman akiuga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Nĩngwenda tũrĩkĩrĩrie kũguũrĩrio wega, na korwo Ngai agũtaũrĩra ũndũ ũyũ ona kũngĩra, na ũgĩe na ũgĩ, tondũ mwanarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto, na ũkaigua nĩ ndahunjia na kĩroto gĩaku. Ndirĩ hũthĩra ya kũhunjia na kĩroto kĩa mũndũ ona makanitha-inĩ. No thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya tũkoretwo namo nĩ hunjĩtie na iroto cia andũ aingĩ mũno haha. Na ngahunjia na cioneki cia andũ aingĩ mũno haha. Tondũ nĩkĩ? Ngai nĩ aragũ confirm ĩra ũhoro wa kĩroto kĩu na agagũ confirm ĩra ũhoro wa kĩoneki kĩu. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe no nyende tũgĩe na igongona rĩa ngwatanĩro. Na ngwatanĩro-rĩ, nĩ kuuga nĩ kũnyitanĩra, nĩ ta kũrĩanĩra na kũnyuanĩra, na ngĩhũthĩra kiugo gĩa Gĩkũyũ, ngiuga nĩ ta kũnyuanĩra muma. Twĩrane atĩrĩrĩ, rĩu nĩ gũthiĩ. Na tondũ twoiga nĩ gũthiĩ-rĩ, ũririkane mwaki nĩ mwakie nĩ Nebukadinesaru. Ũririkane mũthamaki Dario nĩenjete marima, na mĩrũthi ĩrĩa ĩ kũu nĩ mĩhũtu. Na kwĩ hĩndĩ ndagũthomeire ibuku rĩa Thaburi, Ngĩkwĩra kiugo kĩa Ngai kiuga ona rĩrĩa mũgatwarwo mbere ya tũnua-inĩ twa mĩrũthi, ndũkanae kwĩyarĩrĩria. Ndũkanae gwĩtetera. Ndũkanae kwĩyarĩrĩria. Tondũ mũraika wa Ngai akoima igũrũ na ngĩmwĩra oke aikare mwena ũyũ na oke aikare mwena ũyũ nĩgetha akwarĩrĩrie. O ũguo Ngai atũmaga araika ake, Ũmwe agaikara mwena wa ũmotho na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũrĩo, nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ, ũguo noguo Ngai arĩkũrangĩraga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Noguo noguo nĩ muonire mahinda marĩa kanitha wa ndirĩnjĩcitirwo. Araika a Ngai matiatũtiganĩirie. Mũraika wa Ngai ndandiganĩirie. Na ndigũkũhitha nĩ ndageririe gwethwo nĩ media house nyingĩ mũno, ona iria nene, no ngĩhitha na ngĩaga kuonekana. Tondũ ũcio ti ũndũ wa gũtinda rĩu ũkuga atĩa. Arabu, Bwana asifiwe sana. Na ngĩmera ona Theophilus TV nĩ media house, oyai ũhoro hau mũtware nyũmba-inĩ cianyu cia mohoro. Ndwarĩ ũhoro mũhũthũ, warĩ ũhoro mũritũ. Ona gũtuĩka nĩ ndĩragĩkiririo, harĩ andũ marangiririe gakurubu keho karanjĩraga ndigage kũruta ũira ũrĩa wĩkĩte atĩ, atĩ ũhĩtũkĩte, nĩguo ngeragia kũgucĩrĩria andũ naguo. Na nĩ ndĩrakĩmera ũira ũrĩa mũndũ arutaga, ndarutaga ũira wa rũciũ tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Ũrutaga ũira wa maũndũ, tũtoragia caitani nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ, na ũira nĩ wa ndagĩka-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo mũno. Andũ nĩ mageretie kũhĩngĩcwo meciria na njĩra nyingĩ, no nĩ thĩna waku tondũ ũrahĩngĩcwo nĩ kũnyiha, na we ndũrĩ mwana. We nĩwe wĩthurĩire kĩrĩa wĩthurĩire, na nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18, no thiĩ ũrore kĩbandĩ wĩna mĩaka ĩigana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ngĩgeria kũhĩtwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ngĩra Ngai rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnjenjeria gown, tondũ na ciugo iria ndahũthĩrire nĩ ici, ndikwaga gũthiĩ kũrĩa nyama, ndikwaga gũthiĩ nduka, ndikwaga gwĩka maũndũ makwa atĩ nĩ ũndũ wa kwĩhitha nyũmba cia mohoro. Na twatũnganaga nao, no gũtirĩ mũndũ wamenyaga. No rĩu wonaga mũndũ akũrora ũgatua rĩu nawe wĩ busy. Ngai akĩhitha. Ngai ũyũ akĩhitha. Ũguo rĩ, ndĩramũhe ũhoro wa Ngai wĩkaga, na inyuĩ mũrĩ aira maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa ndĩramwĩra, na ti mamwe ona maingĩ. Ũguo tũkĩrĩkĩrĩria rũgendo rũrũ rwa kũguũrĩrio, no nyende ndũkagwe kĩgeranio. No nyende ndũgatongorio nĩ meciria mathũku. No nyende ndũgatongorio nĩ matua marĩa mwĩrĩ ũtuaga kana marĩa mũndũ atuaga. No nyende ndũgatongorio nĩ ũhonokio wa mũndũ, tongorio nĩ ũhonokio wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, nĩgetha tũtikagwe kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na reke ngwĩre, ndũkanende mũciĩ wathagwo nĩ mũtumia. Ndũkanende. Ta rĩu nĩ ndĩrakenire mũno, na ti kũhũthia atumia, nĩ wathani wa Amerika gũka moko-inĩ ma mũndũrũme. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ ndĩramwĩra o rĩngĩ na nĩ ndĩmwĩrire, atumia arĩa akũrũ nĩ mũhetwo wĩra nĩ ibuku rĩa Timotheo wa kwarĩria atumia aya ethĩ. Na handũ ha atumia aya ethĩ gũthikĩrĩria atumia aya akũrũ, atĩ tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ nĩ ngũkũma mũtumia ũrĩa mũkũrũ, ngagĩa na ihinda rĩa gũkũma mũtumia ũrĩa mũkũrũ, tondũ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ pastor kana nĩ ndĩkĩrĩ deacon kana deaconess kana prophetess kana o ũrĩa ũrakĩĩta. Mĩaka nĩ ĩroragwo. Kĩrĩa gĩgũtũma Ngai akandirikana, ona ũngĩũka kũrĩ niĩ wĩ mwana mũnyinyi, nduĩkaga mwana. Woka kũrĩ niĩ wĩ mũkũrũ, nĩ ndoraga mbuĩ, ngamenya ici nĩ cia kũheka gĩtĩo ũrĩa maandĩko maroiga, ngamenya tũtingĩcokanĩria nawe niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩaku, ngũtungate ũrĩa ũrenda, ngĩmenyaga ndĩratungata mũndũ wĩna mĩaka ta twendi igũrũ rĩakwa. Na ngoria Ngai atĩrĩrĩ, wamũrehe harĩ niĩ nĩkĩ? Githĩ ndwamũrehe harĩ niĩ tondũ hena ũrĩa ũrenda? Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe mũkũrũ mũno mũno wokire oimĩte handũ hetagwo Kamae. Na nĩma mũtumia ũcio arĩ mũkũrũ tondũ anjĩrire niĩ ndĩna mĩaka 92 na ndirĩ ndate memory. Rĩu ngũkĩũragia atĩrĩrĩ, tondũ ndamwamũkĩrire na gĩtĩo kĩnene mũno nyonete nũ woka, tondũ atũraga atũraga ekaga atĩrĩrĩ, ndĩ atumia aingĩ akũrũ, Ngai nĩ ahete neema ĩyo ya atumia akũrũ. We na ũngĩ wa mwĩki-rĩ, matũraga ndarĩkia kũhunjia-rĩ, akaruta mbeca. Akanengerana TV-inĩ ke baba witũ, tondũ nĩ wagĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai wega, ndũkuoya ta mbeca iria ndananengerwo nĩ cũcũ wa mwĩki-rĩ, nĩ mbeca nyingĩ. No nĩ arĩ na mũirĩtu mwaganu wa wĩra, amwĩraga rehe cũcũ ndĩmũnengererie, akamwĩra nĩoya. Na nĩ ũĩ, mũirĩtu ũcio nĩ arwarire. Nderagwo nĩ ndota ya mũtumia ũcio, na arwarire mũrimũ mũru mũno. Atumia acio erĩ nĩo mitĩte na wakũrũ mũno, no moka kanitha-inĩ nĩ ndakenire mũno, gĩkeno gĩtarahithĩka. Nderwo kwĩna cũcũ ũrenda gũkuona-rĩ, akĩrutwo ngari arehwo nĩ mwanake wake-rĩ, ngĩthiĩ kũmũthagana, ngĩmwĩra cũcũ ũhoro waku. Akĩnjĩra no niĩ ona ndĩrakuona ngona tarĩ TV ndĩrona. Ndĩrona tarĩ TV ĩrĩa ya Kamau wakwa ndĩrona. Tondũ ndĩroigire wethwo nginya kũrĩa ũrĩ njũke. Tondũ ndĩramenyire ndanengera mwanake wakwa mbeca agũikĩrie, ndegũikia ciothe nĩ ekũgaya. Ngĩigua ruo, ngaigua ai, anga ndikinyĩte hau. No ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Mũtumia ũcio nĩ twaririe nake mũno maũndũ maingĩ mũno. Na akĩnjĩra niĩ ndakũrathimĩra thayũ na ũtungata na Ngai agũikarie. Thutha wa atumia acio erĩ kũnjerera nĩguo kwagĩire na check up ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndaririkanagio nĩ Ngai ngoro cia atumia acio atĩ ona ũngĩaga andũ angĩ megũkũrathima, na nĩ ndamũhete ũhoro ũcio, ona ũngĩaga andũ angĩ megũkũhoera na megũkũnyitĩrĩra, kũrĩ andũ erĩ thurĩte marũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ waku, na nĩ andũ akũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra mũtumia ũraneana mbeca TV-inĩ, ke baba witũ, mũirĩtu wa wĩra nake akoya akehiũhĩria nacio. Nake ũrĩa onirio nĩ Ngai nĩ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ na rũgendo tũthiĩte. Na maũndũ mangĩ nĩ kwaria itaragia, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ nĩ kuga itoigaga, to maheni manahũthĩrwo. Ũkaiguaga ruo no ndũrenda gũtharia mwako. He mwako ũtarenda gũtharia. Maheni manarĩrĩrwo maithori, ũkaiguaga ruo no he mwako ũtarenda gũtharia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No ũgĩtungata Ngai, tiga kũhana nĩ andũ ũratungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wandũmanĩire iheo kuma bũrũri wa Amerika, na nĩ nyamũkagĩra iheo cianyu, na akiuga iheo icio itikarorio rũgũrũ kana itherero, ithiĩ itwarĩtwo direct kĩgongona-inĩ. Bishofu ekuo kana atarĩ kuo acikore. Hey, na gagĩũka ka box karĩ kega we. O mũirĩtu ũmwe wakwa wa wĩra agĩtumũra atĩ one nĩ kĩĩ matikarehere bishofu wao indo njũru. Bwana asifiwe sana. Wona andũ angĩ makĩherithĩka, wona andũ angĩ makĩnyarirĩka, mũndũ nĩ arabatara gwĩcokanĩrĩria amenye nĩkĩ kĩramũrĩa, amenye nĩkĩ kĩramũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ti mĩrimũ yothe ĩrwaragwo mĩrimũ, mĩingĩ nĩ ĩkoragwo arĩ ũrutani wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ti gũkĩaria mũno. No nĩ tũgĩthiĩte rũgendo, na rũgakorwo nĩ rũgendo rũroneka. Na onawe wĩ mũira atĩ nĩ ũthomete ũhoro wa Revelation. Na no nyende mũndũ ona arute ũira oige atĩrĩrĩ, na he hĩndĩ mũroigire ũguo, atĩ mweciragia ta thĩ ĩgathira rũciũ. Mweciragia ta harĩ o ũrĩa mũndũ akuaga. Ona kwĩ hĩndĩ ndathomire andũ makĩnjĩra ĩhĩ tiga gũthoma rĩu rĩngĩ twĩna guoya tũrorete toro bishop. Rĩu ona kĩngĩthomwo gĩthomerwo kũ ndũngĩigua guoya. Ũguo nĩ harĩ ũndũ mwega Ngai ekĩte thĩinĩ witũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ atũninĩire guoya. Ngai witũ nĩ atũmĩte tũgĩe na ũrũme. Ngai witũ nĩ atũmĩte tũgĩe na ũtaũku mũnene. Na ngĩmwĩra na ngĩma tũtikũrĩkia ũndũ ũmwe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũtikũrĩkia ũndũ ũmwe. Tũtikũrĩkia tũrĩ hamwe ithuothe ũguo mũrona. Nĩ kũrĩ amwe megũtwahũka. Nĩ kũrĩ amwe megũgũkararia. Na wĩ mũthuri, eterera gũkarario nĩ mũrũguo. Eterera gũkarario nĩ mwarĩguo. Eterera. Na ti wakarario ũkamũthinĩkania. Ũcio ti wĩra wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ akoretwo atũirigĩire wega. Nĩ akoretwo atwaranĩte na ithuĩ wega kiugo-inĩ gĩake. Ti nĩ tondũ atĩ tũrĩ ega. Ithuĩ ona tũtitaraga kũndũ gwa ũthingu. Niĩ ndiĩtaraga kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa athingu. Ona ndingĩthĩgĩrĩria kuona ũthingu wa Ngai. No nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai akahe wĩra tu. Reke o na ingĩkĩaga maũndũ-inĩ macio mangĩ mothe-rĩ, nyonekane wĩhokeku wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũmenyete magatũma ũthirwo nĩ guoya piũ, na ũkahihwo guoya ũkahihwo ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ngai akareka ũrũgame wega kiugo-inĩ gĩake. Ngai akareka ũrũgame wega wĩtĩkio-inĩ wake. Ti nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ tondũ wĩ mũrute. Ti nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ti maũndũ manene. Ndũkanegũthe gĩthiro, gĩthũri ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru. Ndũkanegũthe gĩthũri o na hanini ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru. Ndũkanegũthe gĩthũri. Rĩrĩa mũkeyona mwĩ andũ kũrĩ, mũgakora mwĩ kĩndũ gũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthingu wonekaga mũciĩ, ũkonekana kanitha-inĩ, ona ũgĩthiĩ na njĩra nĩ wonekaga. Bwana asifiwe sana. Na ũkonekana ũcio nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Na ũkarutĩrwo ũira nginya nĩ atumia, nginya nĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu ta wa Elijah. Tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia wagĩrĩru ta wa Jeremia na wa Johana ũyũ. Nĩ kũng'eng'ana tũrang'eng'ana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ kũng'eng'ana ĩrang'eng'ana. Nĩ kũgiginyana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, Caitani anarũa nawe ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. No rĩrĩa twambĩrĩirie gũthoma karaini gwa karaini, na tũgacokera karaini kamwe maita ta ikũmi, gakaingĩra mũtwe-inĩ waku wega ũkanyita, nĩ ũtaũkĩtwo atĩ kiugo kĩa Ngai, Caitani arũaga nakĩo direct. Mwathani arogocwo. No Ngai ũyũ guoko gwake kũrĩ igũrũ ritũ. Tũtiahoire nĩguo ndĩrerirwo nĩ Mwathani. Tũtiahoire tũkĩambĩrĩria. Rĩu tũtikwambĩrĩria rĩngĩ na ũrimũ. Nĩ tũgĩte na experience ya rũgendo. Nĩ kũrĩ na mĩanya tũbatiĩ gũthinga. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũbatiĩ nĩ gwĩka ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambĩrĩirie tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Baranaba na mũndũ ũgwĩtwo Paulo na mũndũ ũgwĩtwo Johana Mariko hatirĩ ũtarĩ ndungata. No nĩ kũrĩ ndungata ciĩyendete, na ndũkanatuĩke ndungata ĩyendete. Ndũkanatuĩke ndungata ĩyendete. Ndũkanagerie. Nĩ ũgũthira tene. Ndũkanatuĩke mũthĩnjĩri Ngai wĩyendete. Ndũkanakenerere ũruti wa magongona maya wonaga ngĩruta, no makũharaganie raithi mũno. Ndũkanakenerere. Ndũkanone ta ũgacĩrĩte, uge rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta magongona, atĩ tondũ nĩ tũretĩkĩririo. Magongona nĩ mahingũragĩrwo rĩera-inĩ, no matikoragwo mehokeirwo moko-inĩ maku. Menyerera mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũrĩa moko maku mamũragwo nĩgetha wĩtĩkĩrio kũrutĩra andũ aya magongona matigakũrage. Moragĩte andũ aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũgateng'ere. Ndũkanatuĩke mũndũ wa mũkoroko kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndũkanatuĩke mũndũ wa gũcindana kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndũkanatuĩke mũndũ wĩna mũkoroko wa mbeca kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ũngĩtongorio nĩ mũkoroko wa mbeca, ũrigagĩrĩria na nguo ndembũkangu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai, ona ti niĩ. Nĩwe ũĩ maũndũ marĩa ũthomete. Nĩwe ũĩ ũritũ wa kiugo gĩkĩ. Na nĩ ũĩ iroto cianyu nĩ ciatheririo nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ mwaheaga iroto ngamũrora ũguo ngatheka niĩ. Nĩguo, no ngagĩkira, ngagĩkwĩra rĩu tũgwĩka ũna na ũna na ũna na ũna. Ũkamenya no kĩu, kĩuma nĩ gĩa kamũcere. Ũgathikĩrĩria kĩngĩ ũkaigua kĩu, kĩu nĩ kĩa ngima. Ma iroto cia ngima Ngai nĩ athengirie thĩinĩ wanyu. Niĩ ndĩna ũira atĩ kwĩ wĩra mũrutĩku thĩinĩ wanyu. Iroto cia mũcere na cia mboco iria ciĩtagwo wairimũ nĩ thengie. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengie biũ biũ. Ũkaigua mũndũ ũcio arakũhe kĩroto gĩtarĩ na kũinaina, gĩtarĩ na kwambambĩka. Na kĩroto gĩtikoragwo na rũgano full page, page ithatũ. Ndũmĩrĩri ya Ngai ndĩkoragwo ĩhana ũguo. Nĩ ndĩkwĩra Ngai ahũthagĩra page cigana. Nĩ thikagĩrĩria kĩroto ngamenya ĩyo nĩ page ya kaigana. Ĩyo nĩ page ya kaigana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maandĩko, na maũndũ macio tũkũmaruta o rĩrĩ, o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndirĩ maũndũ ngũruta kũndũ kũngĩ. Nĩgetha andũ aya mamenye. Na tondũ nĩ twaingĩra rebo-inĩ ĩyo, Ngai witũ arotũteithia. Na ithuĩ tũkĩingĩra rebo-inĩ ĩno rĩ, rekei tũgĩe na mahoya, twĩ mahoya-inĩ, tũkoretwo ũtungata-inĩ, na ndĩrakwĩrire nĩ tũkũgĩa na igongona tũkũrutĩra Jehova Ngai, tũmwĩre thank you. Igongona rĩ ruo, igongona rĩna hinya wa Ngai, igongona ũkũiguĩra ruo, na igongona ũkũhũmũka. Nĩ ndaiguaga thĩna ngĩmwĩra ũndũ ũcio na ngĩaria mũno ngĩigua rĩu mwathani andũ aya ndamera ningĩ ũhoro wa magongona mekuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na o mũndũ ũmwe wanyu nĩwe wanjĩrire, ndinaigua ndakena nĩ ũrĩa uma na ruo. Nĩ kũrigwo ndarigagwo ũhoro ũyũ rĩu ngwĩra andũ aya atĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na igongona nĩ mũĩ nĩ mbeca. Nĩguo tũthinĩkanĩrio. Nĩguo thinĩkanĩrio. No Ngai akĩnjĩra aya rĩ, haleluya, nĩ ndĩmoĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai atagetete thĩinĩ wanyu, na no nyende akorwo nĩwe wĩ wa mbere. Tondũ kwĩ maũndũ tũkwĩhokerwo, maũndũ mũtarecirĩtie, maũndũ mũtaronete, tondũ Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ngiuga korwo no kũhotekeke gũgĩkĩa Saturday, mahoya maya tũraingĩra thaa inya, hĩndĩ ĩyo no rĩkorwo rĩrĩ arĩguo mũthenya wa kũruta magongona maya, tũmarute twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Na twĩre Ngai nĩ thengiũ. Twĩre Ngai nĩ thengiũ. Ta reke ngwĩre, niĩ ona ingĩaga, ndĩraigua atĩrĩrĩ, ona ingĩaga gũthoma kũguũrĩrio 22 rĩ, ĩ rĩu ũguo tiga mũroiga mũreciria tũkinyĩte kũu rĩ, ndĩraigua tũrĩkĩtie. Ndĩraigua tũrĩkĩtie. Ngona atĩrĩrĩ, ciana iria ndĩnacio nĩ ng'ima, ona tũtigũkĩaga gũthoma ĩ, ona ũngĩmatigĩra hau rĩ, ah, nĩ marĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩe na agreement. Na tũkĩingĩra ibuku rĩu rĩngĩ, Ngai atũteithie. Ndecirĩtie ta ingĩnyitithania kũguũrĩrio na Jeremia, mothe mathomagwo hwaĩ-inĩ. Na ngeharĩria ni ta mũndũ, Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ bangaga wĩra wakwa. Nĩ niĩ bangaga wĩra ũrĩa ngwenda ũrutwo, na ndũkainainio nĩ kĩndũ. O ũguo, rũcinĩ, hwaĩ-inĩ, rũcinĩ, hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Danieli ahoire mũthenya ũmwe gatatũ, na ndagire kuona wega na ũtugi wa Ngai. Ũguo haha hena hitho, na hena hitho nene, na hitho nene nĩ hinya wa ihoya. Hitho ĩrĩa nene mũno nĩ hinya wa ihoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũguo mwĩharĩrĩrie mũno na mũhoere ũndũ ũcio mũno, na no nyende ũkorwo arĩ ũmwe wa kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. No nyende akorwo arĩ, ũkorwo arĩ ũmwe wa kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ. Na ndũkahĩngĩcwo meciria. Thima ndonamũria atĩrĩrĩ, ũrahĩngĩcwo nĩ kũnyiha? Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke ũtheri witũ. Rekei tũtongorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩhotwo kana kĩgarũrũke. Ũmũthĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ maigana ũna, andũ twanahoera na makahona. No ũcio no ũira. Haleluya. Na ũira ũyũ ũranjĩkĩra hinya tondũ nĩ ũrarũo naguo. Ĩhĩ, ruta ũira ũngĩtiga kũruta maũndũ marĩa wekaga. Ĩni, nĩkĩ we? Na nĩ tũmĩthuri twa mĩhonokano haha na tũtumia twa mĩhonokano. Noguo nĩguo ndamwĩta. Na ndamũhũthĩria kĩgongona-inĩ no mũkũhũthio nĩ igũrũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrathima mũrĩ arume. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio anjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa kĩronda kĩrĩa gĩothe kĩarĩ haha, kĩronda kĩarĩ haha ũguo mwena wa ĩno nĩyo left kana nĩyo right? Left. Na nĩ mokire na makĩnyonia kĩronda kĩu. Mũthuri ũcio arehetwo ndarĩ athiĩ kanitha maica make. Nĩ mũtumia wake tondũ mũtumia wake nĩwe ũnũmagĩrĩra mũno. Na airĩtu ake erĩ. Airĩtu ake makiuga atĩ ũngĩona kũndũ baba etĩkĩra kũingĩra kanitha nĩ ekũhona. Tondũ baba ndendete kanitha, baba ndendete Ngai, no no twende akorwo gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa baba witũ kũhona na kwenda Ngai. Ke ngwĩre ndũkanende kuona ironda imwe nyonagio nĩ andũ. Na to athuri, ona atumia nĩ manyonagia ironda na ndiĩtigagĩra niĩ. Niĩ ndirĩ, ũhonokio wakwa ti wa kũrangĩrwo. Ũhonokio wakwa, nĩ nyumĩte level-inĩ ya kũrangĩrwo ũhonokio wakwa. Ti anga bishop aikario hau anga ndakanyitwo na hinya nĩ atumia. Ũũ, ũcio nĩ wana na ũrimũ, ũcio nĩ ũndini. Kĩronda kĩu kĩarĩ haha, na nĩ kĩronda. Kĩarutwo nguo, kana t-shirt ĩrĩa mũthuri ũcio ekĩrĩte, mũnungo wothe ũkaihũra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩguo hũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũcio anjĩra, Ngai, mũthuri wakwa nĩ ahonire. Ona ndũngiuga handũ hau harĩ kĩronda. Na maguta marĩa wamũhakire kĩronda-inĩ kĩu mathire momĩtie kĩronda kĩu. Na nĩ mũhonu biũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte atige njohi na ende Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu arakiugire atĩrĩrĩ, tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũhe mũhunjia ũyũ rĩ, na ndĩna mũgũnda mũnene mũno Naivasha rĩ, ngũmwatũrĩra ĩka ici? Igĩrĩ cia kanitha. Ta njĩrai atĩrĩ, nĩ gũtunyana ndatunyana? Githĩ ti kũheo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana ciake araciĩta, araciĩra nĩ tũgoka mũthenya mũna. Ndamera ĩhĩ ũkai mũthenya ũngĩ, ndĩmũhe mũthenya ũrĩa mũgũka. Ũtwĩre ũrĩa tũgwĩka tondũ famĩlĩ nĩ ĩrahĩtũkirie ũheo mũgũnda ĩka igĩrĩ Naivasha. Na ndĩmwĩraga ndiĩkaga harambĩ, mũgũnda ũcio wĩ kũndũ prime. Gwaka kanitha kũu nĩ tũgwaka. Bwana asifiwe sana. Njakaga makanitha mĩgũnda-inĩ ya andũ, ona ũcio wĩ Njatha-inĩ, ũcio wĩ Njatha-inĩ ũcio mũtoĩ rũgano rwaguo, nĩ mũtumia ndahoeire famĩlĩ yake. Have that in mind. Nĩ mũtumia ndahoeire, no Ngai akĩndeithia tondũ nĩguo mũgũnda wa mbere. Ndĩũrĩhe na mũigana wa thogora waguo. Nĩgetha atĩ magongona marĩa mothe ndĩrĩrutagĩra kĩgongona-inĩ kĩu, Ngai akamamũkĩra. Ngĩmwĩra nĩ weka wega maitũ nĩ kũhe mũgũnda. No Roho Mũtheru wa Ngai arandeithia. Mĩgũnda ya kũheo nĩ ĩroka. Ũyũ ndĩũrĩhĩre thogora. Tondũ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa ũtungata-inĩ. Nĩ irigithathi rĩa ũhoti wakwa ũtungata-inĩ. Na ndiamũtunyire ona teni. Bwana asifiwe sana. No nakuo gwake mũciĩ, ũrĩa kwarĩ na ũrĩa gwatũraga, tiguo gũtũraga. Ngĩra mũtumia ũcio nĩ ũgũikara mĩaka mĩingĩ wone ũrĩa Ngai egwĩka na kĩgongona gĩkĩ. Rĩu anga ena mĩaka 96. Njikaraga ũguo ngamũtũmĩra tũcahĩ, tũcũgũ, ngathiĩ kũmuona. Bwana asifiwe sana. Na gũtuĩka ihĩĩ ciake irĩ o mithi, nĩ arĩ ihĩĩ ciĩ mithi, no rĩu nĩ thĩna wacio. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ rũgendo, na rũgendo rũrũ nĩ rũritũ, no nĩ rũhũthũ, na nĩ rũhũthie nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndatua gũtungata mũndũ ndĩmũtungataga wholeheartedly. Na niĩ ndiroraga mbahaca ĩrĩa ũkĩte nayo. Ta reke ngwĩre kwĩna andũ manoka makanjĩra mũhunjia woi ona mbeca cia gacumbĩ ndirĩ, ona mbeca cia gacuka, ngamwĩra ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna na ndinakũrathima na ngoro igĩrĩ na ndinakũhoera na ngoro igĩrĩ. Mũndũ ũcio agacoka agoka rũciũ akwa nĩ wandirikana, ĩhĩ tandirikania ndokire haha hana ũna na ũna na ũna na ũna na ũna na ũna, niĩ ndoka kwĩra Ngai nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megwĩkĩrwo maũndũ manene na mekĩirwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai. Na Ngai nĩ Ngai. Tũtiĩtigithĩria kuga Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ona ndatua gwaka Naivasha tondũ nĩ njũĩ Ngai no ekũndeithia na nĩ ngwaka, ndigwĩka harambĩ. Mwene wĩra anengera indo cia kũruta wĩra, mbeca cia kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikwĩgũmĩra, ndingĩgũmĩra. Wĩtĩkio nĩ wahe wĩra ĩĩ, nengera indo cia gũthiĩ ita. Okorwo nĩwe ũhete, niĩ ndikwĩgũrĩra uniform, ndikwĩgũrĩra mĩcinga, ndirĩ kĩndũ ngwĩgũrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo tũkĩharĩrĩria, rekei tũkorwo na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Na tũtige gũtukania igongona, tũtige gũtukania igongona. Tiga kũgĩra ngũha na kũruta mwaki wa kũngĩ. Tiga kũruta mwaki wa kũngĩ. Mwaki wa kĩgongona gĩkĩ nĩ mũtheru na wakĩtio nĩ Ngai. Wakĩtio nĩ mwene ũhoti. Na arĩa marageria gũcomora icinga tigana nao. Reke macomore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ waguo. Nĩ njũĩ nĩ mũrutĩkĩte na nĩ mũtaũkĩtwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Nĩ mũtaũkĩtwo nĩ revelation Mũgataũkwo nĩ ũrathi na ũgatuĩka mũndũ mũrathime. Tondũ na mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Gĩkĩ kĩbungo nĩ gitũ ithuothe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Gĩkĩ kĩbungo nĩ gitũ ithuothe. Ũguo nĩ ithuĩ andũ arĩa arathime mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na Theophilus Church. Ũguo igua wĩ mũndũ mũrathimĩku. Kũrathimwo nĩ arĩa, ona tiga kũina icio ingĩ, ina o gĩkĩ. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nĩ ngoro njororo mũhetwo, kiugo kĩa Ngai gĩkona gwa kũhurũka. Nake mũini wa rwĩmbo akoiga kũrathimwo, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa mahetwo na arĩa marĩ na roho wa gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Ũguo we wĩ mũrathime tondũ maũndũ macio nĩ magũkinyĩrĩire ũkĩyonagĩra mũthenya barigici. Ũkĩyonagĩra, ũkĩiguagĩra, ũgĩthomagĩrwo, ũgĩtaũkagwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai amũrathime. Mũkĩharĩrĩrie mũthenya wa Friday, tũkorwo na igongona rĩa ngwatanĩro. Igongona ũtekũringĩrĩrio nĩ mũndũ, na ũtekũgirio nĩ mũndũ. Igongona rĩruo, igongona ũgũcokeria Ngai ngatho. Ũndũ ũcio ũrangenia mũno. Na niĩ nĩ ndonete andũ nĩ mekũgwa kĩgerio, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ anjĩrire nĩ niĩ ndĩna andũ aya. Mere na ndũkametigĩre. Mahe ũhoro. Nĩ ũhoro ũrĩa ndĩ guoya naguo nĩ ũhoro wa mbeca. No maũndũ macio mangĩ ndiĩtigagĩra. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ akĩũthengetie. Haya, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 na ndĩrakena ngĩmĩthoma na ngera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ areka niĩ ndĩkie. Nĩ areka niĩ ndĩkie. Agĩcoka akĩnyonia rũũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio, rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Nĩ waririkana ũhoro ũcio nĩ ndagũtarĩirie. Gĩtĩ kĩa Ngai, gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Ũguo no werĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩu. Ona ndũkĩhũthĩirwo rĩu nĩ ũhoro. Na rũikũrũkĩrĩire, rũikũrũkĩire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ. Na mũrĩmo ũyũ wa rũũĩ rũu, o na mũrĩmo ũrĩa, kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro mĩthemba 12, ũgĩciara maciaro maguo o mweri o mweri, namo mathangũ ma mũtĩ ũcio maarĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Nĩ kũrĩ tũmahuti twĩho tũkoragwo tũrĩ tũmathangũ, na Zekaria nĩ arĩtie ũhoro ũcio, tũrĩ twa kũhonia ndũrĩrĩ. O na Ezekieli nĩ arĩtie ũhoro ũcio, na Isaia no arĩtie ũhoro wa tũmathangũ tũu. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũmwĩra nĩ tũrĩkũ na meha mathangũ macio. Na nĩ mahonagia nginya cancer, nĩ mahonagia mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ, no andũ nĩ matamĩũĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia tondũ nĩ maandĩko. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume, Nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga, nacio ndungata ciake imũtungatagĩre. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22, na rĩu twĩ thĩinĩ wa raini ya kana. Na cionage ũthiũ wake, na itũũre i na rĩĩtwa rĩake mathiithi macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na ũtukũ, nacio itingĩbatario nĩ ũtheri wa tawa kana ũtheri wa riũa. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩwe ũrĩcionagia ũtheri, nacio igatũũra ithamakaga nginya tene o na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ mũkwandĩkĩrwo mandĩko macio rĩngĩ o hau nĩ producer, nĩ njũĩ nĩguo arebanga. Raini ya gatandatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22, njiyũrĩtwo nĩ gĩkeno gĩa ũtorania. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ ma ma, nĩ ma kwĩhokwo, na nĩ ma ma. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii nĩatũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta hau ũngĩenda tuongongerere atĩa? Ũngĩenda tuge atĩa? Tiga twĩrire Ngai nĩ thengiũ. Tondũ mohoro macio tũthomete, maũndũ macio tuonete nĩ ma ma na nĩ ma kwĩhokwo. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii, Ngai wa maroho ma anabii, hau ũnyite mũno. Ngai ũyũ wa maroho ma anabii nĩatũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Rĩu we ũmenye wĩ ndungata ya Ngai tondũ nĩwonetio maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Haleluya. Hi. Ngai nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngũcokerere raini ya gatandatũ. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ ma ma, nĩ ma kwĩhokwo, sorry, ndĩrathoma kĩrĩa. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ ma kwĩhokwo na nĩ ma ma. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii nĩatũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Nĩ mũmonete na maitho ma na maũndũ macio nĩ mũmathomete, na inyuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai. Na nĩkĩo ona ndimũtengũraga, ndĩmwĩtaga ndungata cia Ngai, ndungata cia Baba. Andũ amũre, inyuĩ mũrĩ andũ amũre. Na ndĩretĩkirie biũ biũ Ngai nĩ amwendete na nĩ amwamũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo ĩrĩ ya maandĩko. Ĩyo statement Wanjirũ witũ ĩkoragwo ya kwanja ngũgwĩta Ciro, ĩyo Ciro witũ ĩkoragwo ya maandĩko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria raini ya mũgwanja. Na atĩrĩrĩ, niĩ ngũka o narua. Haleluya. Gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno. Naigua nĩ gũthiĩ arathiĩ onake mũndũ nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria ũhoro. Na nĩ wamenya, ndiũĩ kana nĩ ũramenya mũrũ wa ithe witũ Johana arĩkia gũthoma kũguũrĩrio 22 nĩho egũcoka Aefeso. Nĩũĩ nĩ arĩkia wĩra? Nĩ arĩkia wĩra. Na ndona kĩndũ kĩega ta kũrĩkia wega ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Hĩ, rĩu tũkũrĩkia atĩa mwathani wa igũrũ? Ta thikĩrĩria ũigue statement yake raini ya kanana. Nĩ arĩkia gũcerio igũrũ, nĩ arĩkia kũheo ũhoro nĩ mũraika wa Ngai, nĩ arĩkia kuonio ũguũrio wa Jesu Kristo, tondũ nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa aguũrĩirio nĩ Ngai, naguo ũkĩnengerwo mũraika wa Ngai, nake mũraika wa Ngai agĩceria Johana akĩũnengera Johana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kanana. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio, nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona, niĩ Johana. Nĩekĩra ũira, na ndakwĩrire ũira wake wambĩrĩirie kũ? Chapter 21. Bwana asifiwe sana. Nĩambia kũruta ũira wa maũndũ marĩa onete igũrũ. Kana ndiamwĩrire ũguo? Ũira wake aũrutagĩra haha chapter 21. Tondũ onire maũndũ mothe nĩ macenjia. Bwana asifiwe sana. No korwo nĩ ũraririkana ndakwĩrire ũguo uge nĩ watwĩrire. No ndũkanongerere kana ũrutarute. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio. Ũndũ ũyũ ũnjĩkĩraga hinya. Nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Maũndũ mothe marĩa onetio igũrũ, maũndũ mothe marĩa onetio ma makanitha, maũndũ mothe marĩa onetio ma ngigĩ na maũndũ marĩa mangĩ, agĩkĩra ũira akiuga niĩ, niĩ nĩ niĩ ndeyoneire na maya makwa marĩraga. Ndeyoneire ũhoro ũcio na maya makwa marĩraga. Na ngĩiguĩra na matũ maya makwa. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩ atuĩka mũira wa ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ atuĩka mũira wa ũhoro ũrĩa wa ma. Onawe kwĩ maũndũ marĩa wonete na kwĩ maũndũ marĩa ũiguĩte na ũgatuĩka ũira wamo, mũira wamo. Ũguo nĩ kũrĩ na ũira ũtangĩtũma wenyenyeke. Nĩ kũrĩ na ũira ũiguĩte na nĩ kũrĩ na ũira wĩyoneire na maitho maku. Na ũira ũcio ndũngĩtũma wenyenyeke. Nĩ ekĩra mũhũri no iga niĩ nĩ niĩ ndonire kũrĩa thitoo ya Ngai ĩrĩ ya kũiga marurume na ngwa. Na inyuĩ gũkũ thĩ mũtũrĩte mugĩte cindwe. Tũrĩte mugĩte nĩ Caitani. Ti Caitani, nĩ araika Ngai marekagĩrĩria ihinda rĩakinya. Ona iria cionekaga huho nene na gũkũ mabũrũri ma kũraihu, ti ndaimono, nĩ Ngai. Tondũ angĩkorwo nĩ mahota gũcenjia mathaa na magacenjeka, korwo ti Ngai, huho icio mangĩana cihũndũra macirorie Afrika, Afrika ĩthire ĩrĩo. No matingĩhota. Tondũ nĩ Ngai na kũrĩ kũrĩa mũraika wa Ngai akoragwo athĩtwo, na athagwo kũrĩa, athagwo kũrĩa waganu waingĩha. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ũira ũyũ arekĩra hinya, tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ. Nĩ muona maũndũ macio mothe ndamwĩra ĩ, niĩ ndameyoneire na maitho makwa na ti mũndũ ũngĩ. Ndameiguĩrĩire na matũ makwa, ngĩarĩrio nĩ mũraika, ngĩkanio na ngĩtaarwo. Johana ona nĩ amakire, aiguĩte rwĩmbo rwa matu-inĩ nĩ rwacenjia, rũrĩa rwainagwo nĩ athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana ciũmbe inya iria i muoyo. Rĩrĩa onire ũhoro wa ũmethũri wa gatembe ũrĩa waikara, kiugo kĩa Ngai kiugaga rwĩmbo rũgĩcenjia igũrũ, rũgĩcenjia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. He! Makĩgarũra magĩtiga kũina rwĩmbo rũkũrũ. Ũguo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gĩkĩamba kũigwo thĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩina rwĩmbo rwerũ rwa kĩgongona kĩerũ kĩa matu-inĩ. Makiuga ũyũ nĩ agĩrĩire. We nĩ wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Na Ngai witũ arotũiguĩra tha mũno. Atĩ na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona, haha ũthikĩrĩrie. Na ndĩmũthomeire maita mana matatũ. Ndegũithirie thĩ thathaiye mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Arorete kũrĩkia nĩ rũgendo-inĩ rwa mũico, nake nĩ ahana ta angĩinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ gĩkeno kĩrĩa akenetio nĩ mũraika ũyũ wa Ngai. Akĩgũithia thĩ, agĩturumithia ũthiũ thĩ. Akĩinamĩrĩra mũraika ũcio wa Ngai. Na tondũ nĩ mathiĩte rũgendo rwega na mũraika wa Ngai, mũraika wa Ngai ndendire kuoya rũgoco ona rũrĩkũ. Ndendire kuoya ngumo ona ĩrĩkũ. Ũmũthĩ ũyũ makanitha-inĩ tũrenda kuoya, ũrĩ waga kũnjĩta daddy we, kana wage kũnjĩta mam. Mami, mam. Bwana asifiwe sana. Johana egũithirie thĩ thathaiye mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Endaga gũthathaĩria hau, endaga kwambararĩria Ngai hau, endaga gũtũgĩrĩria Ngai hau. Nake mũraika akĩmwĩra no, nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. Brother, menya wĩke ũguo. Ũmũthĩ ũyũ tũrenda gũturĩrio ndu na nginya gũcũnwo mbete. Mbete icũnagwo mũno cia mabicobu. Ĩ kwega mũno bicobu wakwa. Haiya. Ngai arotũteithia. Niĩ ndicicũnaga. Hallelujah. Tũkinyĩte ha? Thathaiye mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩ o ndungata, haha ũthikĩrĩrie mũno, ndĩ o ndungata hamwe nawe, o na hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii. Ũguo na araika Ngai nĩ atungata hamwe na niĩ. Haleluya. Ũguo Jesu nĩ mũnene ũũ. Angĩkorwo kinya araika Ngai maretwo ndungata-rĩ, Bwana asifiwe sana. Na marataranĩrio hamwe na anabii-rĩ, Na nĩkĩo rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, anabii me igũrũ metereire aira, arĩa mekũmĩrĩria kumbũra mwathani, arĩa mekũmĩrĩria kumbũra mwathani ihinda rĩrĩ, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte kĩ? Acio me igũrũ mehumbĩte ũthingu. Haiya. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ waigua? Nĩ kiugo. Mũtigathakage na nyĩmbo imwe. Mũtigacituage cia mũtugo. Niĩ ona ndingĩthĩgĩrĩria kũgarũra rwĩmbo ona rũmwe rwa kĩroho thauti. Niĩ ndingĩgarũra. Ndingĩgarũra thauti. O ĩrĩa ndakorire ĩkĩinwo naruo, reke ndĩrũine naguo. Ndingĩrũgarũra. Ndingĩgeria. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwakĩona ũhoro ũcio? Hĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ menya wĩke atĩa? Hii, menya wĩke ũguo. Niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, o na hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, o na arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, thathaiya Ngai arĩ we, tigai gũthathaiya mũndũ. Na nĩguo andũ mendire kũinamĩrĩrwo makanitha-inĩ. Na nĩ wamenya, ũhoro ũyũ nĩ warĩtio nĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, atĩ tigagai kũhana ta hinga. Itungataga igacoka ikarũgama harĩa mũromo-inĩ wa kanitha cigĩte gĩthũri kibua mbere nene nene tufanye kazi ya Mungu nĩgetha mageithio nĩ andũ makeragwo githĩ ũrĩa ti ũrĩa ũtongoragia. Ũguo nĩguo andũ aingĩ mendaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũhinga, tondũ wa kwenda gũtũgĩrio, nawe ona ũratigire kũrota na ndaimonwo rĩu mũthenya ũngĩ, ũratigire kũrota na ma spiritual husband na ma spiritual wife mũthenya ũngĩ. Ũyũ atũra na mũraika wa Ngai, atwaranĩte nake mũthenya na ũtukũ, agathiĩ akarara nake, akamuonia, akamũruta, akamũruta. Nawe nginya ona thahu ndũrĩ ũragũthira. Na nĩ ũticirie andũ a Ngai ũrenda gũikara hau mbere ũikare ũgĩtagwo daddy na mom, ũkĩgeithagio nĩ andũ. Na thahu ndũrĩ ũragũthira. Bwana asifiwe sana. Ĩ ndiũĩ kana nĩ mũranjigua andũ a Ngai. Can we speak English? Am I speaking to somebody? Aya. Niĩ ndikĩũĩ mũkĩendaga atĩa. Ũhoro mũrĩ ahe. Na mũheagwo na njĩra hũthũ mũkũnyita. Na ũndũ ũgũtũma ũtuĩke interested na ũhoro ũcio. No ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũgũcokerera raini ya kenda nĩgetha weherie mwĩtĩo, tondũ nĩ wahota gũthoma raini igĩrĩ cia Bible ũtinde gũkũ ũkĩgia andũ a kanitha wa Ngai, tondũ nĩ wahota kũhoithĩria ndubia na iguĩka ta ĩragĩa cukari na ũtinde gũkũ ũgĩtũgia. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo, menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩo ndungata. Na ũyũ nĩ mũraika wa Ngai ũraria, ndĩo ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariũ nĩeyeheria a thoguo arĩa anabii. Tondũ mũraika wa Ngai e igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Ngai e igũrũ na anabii me thĩ na Johana arĩ o thĩ, ndakuĩte. Ũririkane ndaronio kĩoneki gĩkĩ akuĩte, tondũ ndũngĩkĩonio kĩoneki wĩ mũkuũ. Aronie muoyo nĩgetha acoke thĩ kũrĩ anabii arĩa ariũ a ithe, athiĩ amere endanai, tondũ kwendana nĩ kwa Ngai. Ũyũ Johana, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ariũ a thoguo arĩa anabii, ona ta tiga ũigue ũnjĩre kana nĩ ũreyona haha, kana nĩ wetaranĩria na ngurubu ĩno. Ona arĩa marĩrũmagia, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũmia, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũmia watho ũyũ. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũmia, ndũkarũmie na kanua, ndũkarũmie na gwĩtĩkia tu, rũmia na ciĩko. Na ngwĩtĩkia nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũmia na njĩra ya magongona marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. To rĩu ti niĩ harĩrĩirie, nĩ Ngai. Korwo wataũkwo nĩkĩ kĩhithe, menyerera ndũkagwe kĩgeranio. Ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, thathaiya Ngai arĩ we. Haleluya. Niĩ nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ tondũ ona tũtaranyita kamũraini ga kenda, ũigue ũrĩa ndĩraigua na kũu thĩinĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, na nĩ mũraika waũ wa Mwathani, menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩo ndungata, ndĩo ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, arĩa ũratigire kũrĩa rĩ, nĩgetha ũke ngũrehe kĩoneki-inĩ gĩkĩ na ngũcerie igũrũ, arĩa ũratigire kũrĩa rĩ. Bwana asifiwe sana. Na mataranĩrio na rĩrĩ na arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno. Johana, thathaiya Ngai arĩ we, thathaiyai Ngai arĩ we. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ nĩona ihinda nĩ rĩathira. Ecirie gũithiĩ thĩ athaithane e magũrũ-inĩ ma mũraika wa Ngai. Mũraika wa Ngai akĩmwĩra ti ũguo, tondũ haha 21 nĩ ahingũkire maitho akĩona igũrũ rĩerũ, akĩona thĩ njerũ, na akĩona thĩ njerũ nĩ gũtigana atiganaga na kĩoneki nĩgetha aharũrũkio oke akuĩrĩre Aefeso. Au akiuga gendanai ariũ a Ithe witũ, endanai. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo, atĩ mũreciragia nĩ ngũkuĩra gĩthama-inĩ kĩa Patimo na ndinakua. Ũyũ nĩwe Ngai. Ndamacinũrire tũcinũranaga, atĩ mwanyonete ũtukũ, nĩ ndĩragĩcokire ndĩna ũira, ĩkai ũrĩa mwĩkaga rĩrĩa mwarakara. Athire akĩaria ũhoro wa wendo kĩgongona-inĩ gĩa kanitha wa Efeso kĩrĩa Paulo atũrĩte. Akĩmera, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo. Ĩndĩ mũĩ nĩ twendetwo na wendo mũkĩru nĩ Ngai. Ngai ndeithie ndikae gũconorithia wendo ũrĩa ũnyendete naguo, na kũrĩa ndĩũconorithĩtie ũndekere, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnyendete na wendo mũnene. Nĩ njũĩ nĩ ũnyendete na wendo wa magegania. Nĩ njũĩ nĩ wendete andũ aya wendo wa magegania. Na nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũgomithania haha, nĩgetha twarie kiugo gĩaku tondũ nĩ gĩtheru, twarie kiugo gĩaku tondũ nĩ kĩega. Tũigue mũraika ũrĩa waceragia mũndũ ũgwĩtwo Johana. Johana eciririe hihi tarĩ we Ngai, akĩenda kũmũinamĩrĩra, akĩenda kũmũturĩria ndu, akĩmwĩra tiga, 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 tiga. Ona ndamwĩtire daddy, ona ndamwĩtire archbishop. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo tiga gwĩka ũguo, menya wĩke ũguo, tondũ ona niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe. Ndĩrĩ o ndungata tawe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, o na hamwe na aria thoguo arĩa anabii, o na arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno. Thathaiya Ngai arĩ we. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Nĩrĩkuhĩhĩirie. Ngai, Bwana asifiwe sana. Ndigahingĩrĩrie. Ndigũcihingĩrĩria Mwathani. Oh, ũguo ihinda nĩ gũthira rĩrathira, nĩ ngwaria. Na rĩu nĩ matua tũratua mega na marũmu. Ariũ na arĩ Ithe witũ mwarahũke. Na tũkĩrĩkia ibuku rĩrĩ kũrĩ aingĩ anyu megũtigithio mawĩra. Kũrĩ aingĩ anyu biacara cianyu ikũhingwo. Tondũ mũtirĩ a kũrĩra moko macio mũrutithagia wĩra. Aingĩ anyu nĩ a kũrĩa irio cia kĩgongona na nĩ mehokeirwo ũtungata wa kĩgongona. Na no wĩcirie nĩwe na tiwe. No thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo ũtungata. Nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo kĩgongona, marĩe kĩgongona-inĩ na manyue kĩgongona-inĩ. Ũguo ndũkambĩrĩrie kũhũrĩra thimũ kuma ũmũthĩ wabutwo wĩra. Nĩ ũkĩre ũkahunjie, nĩ waigua? Hau Mwathani ndahota kwaga amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũgambo wa Ngai ũtariĩ. Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo kĩgongona kĩnene na gũkĩra gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church. Mũtarĩ kuo ũruti-inĩ wa mawĩra macio mũraruta. Na ndũrakũranĩte ũguo na ndũramenyete ũguo. No nĩ wĩhokeirwo ũtungata mũnene mũno nĩ Ngai. Nĩ wĩhokeirwo kĩgongona kĩnene mũno nĩ Ngai. Tondũ ũrataranĩrio na anabii arĩa Johana ataranĩirio nao nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana tũrĩ o hamwe kana nĩ mũkomire. Thagathaga. Nĩkĩo ndakwĩrire nĩ ngũgũthomithia ũhoro wa Ezekiel 12 ũyũ mũratũmĩrwo. Ti thagathaga indo ciaku tarĩ munĩko kũrĩ. Ti ũrĩre mũndũ ũrĩa mwaganu. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ gũkuhĩrĩria akuhagĩrĩrio. Akerwo atĩ brother, na haha ndũragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ke nyambe njĩkĩre full stop hau tondũ nĩ tũraingĩra ibuku rĩu rĩngĩ. Nĩ twanyitanĩra atĩ ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie, nĩ rĩkuhĩhĩirie. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩatũũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, nake ũrĩa mwĩthũkia nĩatũũre ethũkagia. Ugai ameni. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩatũũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩatũũre o agĩtheragio. Ithuĩ tũrĩ atheru nĩkĩo tũtheragio rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ nĩ thakame ĩno ya Gatũrũme. Nĩ igũrũ rĩtũiguagĩra tha, nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha. Wĩ hau ũrĩ ona ũgĩcũngagĩrĩra nĩ Ngai ũkũiguagĩra tha. Ũkĩra amba ũtige kũhwererekera nĩ toro. Ũigue ũrĩa Ngai akũiguagĩra tha. Ũigue ũrĩa Ngai akoretwo mwega mũciĩ-inĩ ũcio waku. Ũigue ũrĩa Ngai akoretwo mwega mũthuri-inĩ ũcio waku, mũtumia-inĩ ũcio waku, ciana-inĩ icio ciaku. Nĩ Ngai ũkũiguagĩra tha. Na nĩ ũgũtũra ũtheragio mũthenya na ũtukũ. Nĩ ũgũtũra wĩyamũragĩra Ngai mũthenya na ũtukũ. Reke arĩa mekwenda gwĩthũkia na mĩhianano methũkie. Reke arĩa mekwenda gwĩthũkia na maũndũ ma thĩ methũkie namo. No we nĩwe wamũrĩtwo na ũrataranĩrio na anabii arĩa Johana mwendwa aataranĩirio nao nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12, atĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩ o naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Wũi! Ngai, rĩu wĩra wakwa Mwathani hihi ũtariĩ atĩa? Wĩra waku ũtariĩ atĩa? Wĩra waku-rĩ ũtariĩ atĩa? Nĩ wathĩkaga? Ta rĩu kũrĩ andũ mekuma woro-inĩ kuma rĩu nginya Monday, magoka Tuesday nĩgetha makore twarĩkia kũruta magongona. Moke mahũmĩte. Nĩ ũndathimaga mũno Bishop. Nĩ ndĩronirio marĩtwa ma andũ ana. Four good people. Na ndĩrathaithanĩrĩra ngoro ciao mũno. Atĩ nĩ mekwamba kũũra. Ici nĩ ndĩra thĩ. Ũyũ nĩ hinga. Haiyaiyaiya. Agoka Tuesday tene. Ũmũthĩ na rũciũ noke matingĩkorwo kuo. Nĩ mũkũhĩga. Matiĩkorwo kuo. No nĩ kũrĩ mekuo mataroneka. Ngai tũteithie. Atĩrĩ, ngũũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩ o naguo, ngaahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Nĩ niĩ Olifa o na Omega, ũrĩa wa mbere na wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria o na kĩrĩkĩro. He hĩndĩ, ndĩmũhe rũgano-ĩ, eh, eh, kiugo gĩkĩ Olifa o na Omega, Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ tũgĩthoma ibuku rĩrĩ tweragwo tũtigathome haha Olifa, ndũkoige atĩ nĩ niĩ Olifa na Omega, na hagakururĩrwo kĩgongona-inĩ o kĩmwe ndanakorwo, hagakururĩrwo, rĩu tuigaga atĩ nĩ niĩ ũrĩa wa mbere na wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria o na kĩrĩkĩro. Mũthenya ũmwe ngĩũria atĩrĩrĩ, Olifa nĩkĩ ekire? Olifa nĩkĩ ekire? Alifa nĩkĩ ekire ũyũ? Ona Omega. Ngiuga Omega atakĩrĩ Omena. Nĩguo nderire ahunjia. Omega rĩ, ti Omena tũragweta. Na ona korwo nĩcio ciandĩkĩtwo rĩ, ikorwo nĩ Omena rĩ, warĩ cira warĩ mũnene mũno. Rĩu nĩ rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũingatwo kanitha. Ndaingatirwo ndĩ haha. Nĩ niĩ Olifa ona Omega. Ngĩmoria atĩrĩ, Omega na ti Omena andũ a Ngai rĩ, twĩragwo tũrũgĩrĩre nĩkĩ? We, nawe ũrĩa ndonirio rĩ, nĩ Ngai ũtũraga. Na rĩu ti niĩ nĩ mwathani wakwa, mũhei thayũ ũkaiyũra ngoro. Nĩ tweragwo tũrũgĩrĩre. Na arĩa twanakorwo nao thĩinĩ wa kitchen cabinet ya Rũĩ rũu rũngĩ nĩ moĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 14. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa a gũkorũo mathambĩtie nguo ciao, nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mũromo, na mĩromo makinye itũũra thĩinĩ. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩa marĩithagĩrio mĩciĩ ya andũ, marĩa marĩithagio na magathiĩ makuĩtwo nĩ andũ ũguo na baby show, magui macio nĩ ma nja. Haleluya! Matikaingĩra ikenero ona mwamaigĩra ma billions, ona mwamaigĩra mbeca nyingĩ, ona marĩa Cerelac na marĩe Weetabix, magui mothe thikĩrĩria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Haleluya! Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Niĩ maũndũ marĩa nyonete rĩ, nĩ mangenagia. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, o na arogi, na ahũri maraya, na oragani, na ahoi mĩhianano, o na mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Ndataranĩrio haha ha ũmaraya, nawe ũrataranĩrio haha ha maheni. Ndataranĩrio ha maheni, we ũrataranĩrio ha ũmaraya. Waga gũtaranĩrio ha ũmaraya, ũgataranĩrio na ha arogi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ akũ? Nĩ anakũu nja. Nĩgetha tũkinyanĩre, tondũ thakame ya Jesu Kristo no njigũ mũtharaba-inĩ, nĩ tũrabatara kũhoya nĩ tondũ wa raini ĩno. Ngai atweherie ikundi-inĩ cia ũmaraya, tweherere ũmaraya, tweherere ũgo-inĩ na ũragũri, tweherere ũragani-inĩ, ũragani-inĩ, tweherere mĩhianano, tweherere mĩhianano. Na tweherere rĩrĩ maheni, tondũ maheni magĩte na atumia na athuri, maheni magĩte na atumia. Hĩ, ndĩracokire kũmenya roho wa gwĩtua mũhonoku ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũtumia ndũngĩũtaũkwo raithi, na ngĩaria nĩ aiguĩkaga. Rekei tũtigane na roho wa gwĩtua, tũtige maheni. Wĩ mũtumia ũtige maheni, wakorwo nĩ ũrarũgama kĩgongona-inĩ tigana na maheni. Wĩ mũthuri tiga maheni, wakorwo nĩ ũrarũgama kĩgongona-inĩ tiga maheni, tigana na roho ũyũ wa waganu. Bwana asifiwe sana. Nĩ maheni mahana ma. Nĩ kũrĩ andũ megũkuithio mĩrigo mĩritũ nĩ Afarisai na andĩki marũa. Nĩ kũrĩ irĩma mũkwambatithio nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo cover up. Nĩ mũkũhoithio mahoya ma ũhinga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo cover up. Nĩ mũkũinithio nyĩmbo cia ũhinga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo cover up. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũtitikithio mĩrigo mĩritũ, no Afarisai matigagĩrĩra nginya ona kĩara gĩa guoko kwao, tondũ magemagia mbĩrĩra na mũnyũ, no thĩinĩ nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Mathambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na ndũkarũmĩrĩra mũndũ. Rũmĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Rũmĩrĩra mũgambo ũyũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Nĩ mũkwĩhingithio mĩhingo ya ũhinga nĩgetha mũgeciria kwĩ Ngai mũnene. Kũndũ kũrehingwo kũrĩa na kũnyua nĩ kũndũ kwĩna Ngai, no nĩ ũhinga mũtheri, nĩ maheni matheri, mahoya ma cover up. Ũhoro ũyũ wa maheni ũtheremete kĩgongona-inĩ nginya thĩinĩ wa thĩ, maheni magatuo tarĩ mo kĩroho, no ti kĩroho. Mũthikĩrĩrie na mũnyite. Mũthikĩrĩrie mũno na mũnyite. Nĩ kũrĩ irĩma mũkwambatithio mũtabatiĩ kwambata. Nĩ kũrĩ mĩikũrũko mũgũikũrũkithio mũtabatiĩ gũikũrũka. Nĩ kũrĩ mahoya mũkũhoithio mũtabatiĩ kũhoithio. Jezebeli akĩhoithia andũ mĩhianano, meciragia no mahoya ma kawaida. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ na itherũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ na itherũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhoro wa maheni, nĩ ũĩ ngoro yaku ĩ maheni, nĩ ũĩ meciria maku me maheni, nĩ ũĩ nĩ wĩkaga maũndũ ma maheni, no worotaga mũrogi, no ũkorota mũhũri maraya. Tondũ maheni monekaga ta mahana ma, monekaga ta me mahonoku. Bwana asifiwe sana. Mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũĩ thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Na mũgĩkũyũ akiuga ngware ĩrongoragia mũngwethe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũtikae kũhoithia andũ aya mahoya morimũ, tũtikae kũrutithia andũ aya wĩra wa ũrimũ, ndikae kũmũhĩnga na kiugo gĩkĩ, ndikae kũmũhenia na maithori na kũgirĩka kũnene, no nĩ ũhinga na roho wa maheni. Na haha tũtiaragia mũno, arĩa twaragia mũno nĩ ũhoro wa ũmaraya na ũtharia na ũhoro wa andũ gũtunywo athuri. Ũratunywo mũthuri nĩ kũnyiha? Ndũmũrore wega. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ rũgano rũngĩ. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai mũtheru. Nĩ Ngai mũtheru. Bwana asifiwe sana. Arahũkai ahoi Ngai. Ndĩramwĩrire mũndũ ehumbe nguo yake, ndũgetĩkĩre nguo ya kũhumbwo. Wĩhumbe ithaga rĩaku rĩa gũthaithana, ndũgetĩkĩre ithaga rĩa kũhumbwo. Wĩtuĩre matua, tiga gũtuĩrwo matua. Wĩkuĩre mũtharaba waku wa kwambĩrwo, tiga gũkuĩrwo. We tiwe Simeoni Mũkurene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ ĩno raini ndakwĩra ĩno ĩna rũgano. Gĩcunjĩ haha kĩho kĩna gĩtarĩrio. Kĩrĩa wonaga nĩ kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo. Ile boriti wewe huona nĩ ĩrĩa ĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo. No nduonaga ya kĩhumo gĩaku, nduonaga ya na thutha waku. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Ngai arokũhotanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arohotanĩra ngoro yaku tondũ we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Ti ithuĩ, ti kwamũrwo twamũrĩtwo, nĩ kwamũrwo niĩ nyamũrĩtwo. Nĩ kwamũrwo we wamũrĩtwo Gertrude Priscilla. Ti kwamũrwo twamũrĩtwo. Nĩ Ngai ũretha, nani nĩ Ngai ndĩretha. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ kĩrarĩria. Nawe nĩwe kĩrarĩria. Benedita Ndegwa. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru na ndahĩngĩcagwo na nĩ arũthagĩrĩria ngoro thĩiniĩ, akamenya ĩno ngoro ĩihũrĩtwo nĩ ũhinga, akamenya maya maithori nĩ ma mĩrũthi, maya maithori nĩ ma ũhinga, gĩkĩ kĩhunjio nĩ kĩa rũmena. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Twakinyia line 15. Bwana asifiwe sana. Rũciũ tũgathoma line ya 16. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gĩai na thayũ na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ngai amũrĩithie na amũtungate. Reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwĩ haha ĩ, ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku matekũhenania. Mũndũ wothe mũhenania orotaga mũrogi, mũrogi orotaga mũhenania, mũmaraya orotaga Orotaga mũhoi wa mĩhianano. Ta twĩkĩre rwĩmbo rũu Jose. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.